Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere kwĩhũrĩra marebe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, na kũrĩa akoretwo agĩtarĩria aikari a Murang'a ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩhotomia ũthii wa na mbere wa bũrũri na njĩra ya gũkorwo akĩrũgamia na gũkorwo akĩhukia maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na kũrĩa oho ningĩ amũrĩkĩte president gũkorwo agĩtĩkĩria ciĩko ciĩgiĩ itoi cia goons gũthiĩ na mbere ikinyamaria mũingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya gĩũteti. Umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Hapa Murang'a goons wamehangaisha wananchi. Polisi badia ambayo ulipatia wa maposho wameumiza watu ya Murang'a. Kila siku watu wakiwa Murang'a, wewe Kasongo unapatia wa maposho polisi badia, wale local police officers wanahangaisha watu ya Murang'a. Wahuni, wacha mambo ya wakora na wacha kuleta fujo Kenya. Ukifikiria tunaweza airisha uchaguzi mkuu. Gachagua oho ningĩ akĩaria nĩ athiĩte na mbere gũkorwo akĩhunjia na kuga atĩ arĩa othe marakorwo methiritũ na president no nginya makorwo makĩeherio thĩinĩ wa iturwa ciao, arĩa arakorwo akiuga nĩo marakorwo magĩkunyanĩra mũikari wa kĩrĩma. Kama jamii, watu ya Murang'a na watu ya Mlima Kenya ni wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambaye wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa maposho, na wasaliti wa jamii yetu. Lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja. Wasaliti wote tukomia udagotome UDA. Hĩndĩ-inĩ o ĩyo mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathi wa Gachagua nĩ atũgĩrĩtie matacukia ma gavana wa kaunti ĩno ya Murang'a Kang'ata nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo agĩthikĩrĩria mũkenya na gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, gũkorwo akĩũria aikari a kaunti ĩno ya Murang'a magakorwo makĩmũthukĩra itĩna rĩake rĩa kerĩ gĩturwa-inĩ kĩa gavana, kuona wĩra ũrĩa ambĩrĩirie wĩna kĩguni mũno kũrĩ mũikari wa kaunti ĩno ya Murang'a. Mliambia Kang'ata akuje DCP? Ni nyinyi mlimwambia? Alifanya mzuri. Wangapi wanasema Kang'ata amefanya mzuri? Tusikize watu wa pia huyu gavana Kang'ata, lazima tukubaliane hapa Murang'a amefanya kazi. Amefanya kazi, hajafanya arudishwe asirudishwe. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ athiĩte na mbere kũhunjia ngumo njega ya kĩama kĩa DCP na agakorwo akĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua atĩ ometa aikari a Murang'a megũkorwo marĩ thutha wake rungu rwa United Opposition, na agakorwo agĩthiĩ na mbere kwĩhũrĩra irebe o rĩngĩ akĩũria aikari a Murang'a magakorwo magĩmũcokia na kĩama kĩa DCP gĩturwa-inĩ gĩake kĩa ũgavana. Tugokorwo turi andu loyo thutha wake awetiaga wagatatũ, your excellency, ũngĩkana nyita thirikari ĩno mũnyitanĩte na andũ opposition, turagũtũma tondũ we nĩwe marenda andũ othe ũensure no hota kũnyitithania Matiang'i, Kalonzo ona Sifuna othe etiguo nĩgetũkote one ya mufira mwana wa DCP ndema nina maraika todie na mbere guikara rigiji gawanyika. Kasongo atarudi, tuko pamoja watu wetu, tuwe abo watu aitu tuogegayo kana modo ucio ni agotonina. Mũcemanio-inĩ ũyũ atongoria angĩ arĩa maumagarĩtie Rigathi wa Gachagua ta seneta wa Nyandarua John Methu nĩ athiĩte na mbere kũhunjia na gũkorwo akiuga atĩ kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩama gĩa kĩrĩma, na kũrĩa akoretwo akĩmũrĩka mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa njama yake ya kwenda gũkorwo akĩgayania kĩrĩma, ĩndĩ ũrĩa arakorwo akiuga maũndũ macio matingĩhoteka, akiuga atĩ nĩ arageretie gũkorwo akiuha gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩguo akorwo akĩũmba kĩama gĩa kũgayania kura cia kĩrĩma, ũndũ ũrĩa arakorwo akiuga nĩ ũrakorirwo ũkĩringa ihiga nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa Irũngũ Kang'ata. Unaita Kang'ata, unamwambia nataka kumpatia pesa, atengeneza chama kidogo hapa, ati aseme ni chama ya mlima. Gavana Kang'ata akasema hapa Murang'a chama ni gani? Hapa kiama chama ni gani?
Cagacaine oyo mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina nake nĩ athiĩte na mbere kũhunjia ngumo ya Rigathi wa Gachagua akiuga atĩ nĩ egũkorwo akiumagara gũthiĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikirr na kũrĩa aikĩirie mũkana mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ makĩmũbangĩra njama ya gũkamũtharĩkĩra, kũrĩa arakorwo akiuga atĩ ona aikari a Emurua Dikirr no Akenya na Mũkenya o wothe ena wĩyathi wa kũhungura kũrĩa angĩenda atekũgirĩrĩrio nĩ mũndũ. Nimesikia Murkomen, nimesikia huyo mbunge aliyechaguliwa wa hapo wakitishia Rigathi Gachagua ya kwamba ati asifike huko. Nataka niwaambie kama Milker of Lions, kama wakili wa High Court ya Kenya, ya kwamba kila mtu ana haki ya kutembea mahala popote. Tena niambie huyu Bishop ambaye ndio CEO na chairman wa NCIC, wewe ukiona watu wa opposition unapeana idhani ya kwamba washika within 24 hours. Kina Gladys Wanga na Kaluma wakipanga fujo kule Homa Bay unanyamaza. Tunakuona, mwambieni tunamuona. Na ũguo nĩguo gũtariĩ. Ngĩribotera Kiambu TV, njĩtĩkaga Gĩcaru wa Wanjirũ.